Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Atĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ Ayahudi aya, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ ena muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia, Ngai nĩ atũhe kwaga gũthangania, Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtwaũra Maruo na mathĩna mothe. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtwehereria mĩrimũ ĩno. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũthuri ũyũ. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũtumia ũyũ. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũgũtorania. Tondũ Ngai atangĩkũhe gwĩtĩkia, gwĩtĩkia nĩ kũratũma maũndũ manene mekĩke. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tiga gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ atũrathime mũno. Ũguo nawe wetĩkia rĩ, haleluya, muoyo wa tene na tene nĩ ũkona. Wetĩkia Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka, na wetĩkia nĩ mũrũ wa Ngai, na wĩtĩkia rĩ Ngai wĩ muoyo na wĩna muoyo, nĩ ũgatũra muoyo no tũre ũkenaga mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arotũhe wĩtĩkio. Maruo-inĩ mangĩ tũtetaga nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mĩrimũ-inĩ ĩngĩ tũrwaraga na ĩkaraiha mũno mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Maruo mangĩ tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mathĩna mangĩ tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũgĩe na wĩtĩkio. Twetĩkie nĩ tũkũhona tũkahona, twetĩkie nĩ tũkuohorwo tũkohorwo, twetĩkie nĩ tũkũrathimwo nĩ awa tũgetĩkia na tũkerathimĩrwo nĩ Ngai. Ta rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa wĩra ũyũ wake, nĩgetha egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai ndangĩreka ũthinĩkanio nĩ mũndũ. Ngai ndangĩreka ũharaganio nĩ mũndũ. Ngai ndangĩreka ũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Wĩra ũyũ wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ Ngai mũruti, nĩwe ũraũmanage, nĩwe mũũmenyereri, na igũrũ rĩa gwĩtĩkia maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O nawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi ta thikĩrĩria. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ ũkuona maũndũ manene. Njĩra ciaku nĩ ikũhingũka, maũndũ maku nĩ mekũhingũka wona wetĩkia Ngai. Ngai tũhe wĩtĩkio. Jesu tuongerere hinya, no tuongerere wĩtĩkio, tuongerere ũhoti wa gũgwĩtĩkia mũno atĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai, we nĩwe woimire igũrũ nĩ tondũ wa mehia makwa kĩũmbe, we nĩwe woimire igũrũ ũkĩruta igongona rĩmwe rĩ riri na rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka. We nĩwe waheanĩirwo igũrũ ũgĩũka ũkĩng'aũrania ũthamaki wothe wa Caitani, ũgĩũka ũkĩruta igongona rĩrĩ hinya, igongona rĩrĩ ũtorania mũnene, igongona rĩrĩ hinya mũingĩ, rĩkĩng'aũrania mothamaki ma nduma. Ndeithia gwĩtĩkia we nĩwe Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Teithia mũthuri ũyũ gwĩtĩkia atĩ igongona rĩrĩa warutire nĩ rĩetĩkĩrĩkire gũkũ mũhuro wa riũa, ona no rĩetĩkĩrĩkire igũrũ. We nĩwe mũmethũri wa tũtembe, we nĩwe Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũra njĩtĩkĩtie. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩwe watũmire riurĩro rĩa mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12 rĩtuĩke rĩa gũtuma. Nĩ ngwĩtĩkia nĩgetha ngĩe na muoyo. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ we nĩwe wahingũrire Bartimaeus maitho, Ngai na agĩcoka kuona rĩngĩ. Nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ wĩra mũnene warutire, ona rĩu kũrĩ ona wĩra ũkũruta. Nĩ ngwĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, atĩ we nĩwe wohorire mũtumia ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18. We nĩwe wohorire mũtumia ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Caitani mĩaka 18. Arĩ na ihu rĩa mũthuthuma, wamuohorire mũthenya wa thabatũ, nginya Ayahudi aya makĩnegena. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ aya matiagaga gũteta. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona mateta, ciama cia Ngai no ngwamũkĩra. Nĩ ngwĩtĩkia. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ we ti itherũ nĩwe wahũnirie athuri 5,000, nĩwe waringire kĩama gĩa kũrĩa mwathani thamaki na mĩgate, nĩwe watũmire cingĩhe ihũni athuri. Nĩ ngwĩtĩkia mũgambo ũyũ waku, ona rĩu no ndĩraũigua, ona rĩu no ngũwĩtĩkia atĩ kwĩ maũndũ manene ũgwĩka, ona rĩu no ngwĩtĩkia mũgambo ũyũ atĩ kũrĩ ũndũ mũnene ũgwĩka igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ athuri mohorwo mĩrimũ-inĩ ya mĩthiori, kũrĩ atumia mohorwo mĩrimũ-inĩ ya kansa, kũrĩ anake mohorwo, kũrĩ airĩtu mohorwo, kũrĩ andũ matiga kũgwa kĩbaba. No ngwĩtĩkia kũrĩ andũ mohorwo mĩnyororo-inĩ ya ndaimono. Nĩ ndetĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ kũrĩ andũ mahonoka. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo, atĩ we nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ ũgũtũũra muoyo, nĩ ũkũgĩa muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene nĩ tondũ wa gwĩtĩkia atĩ maũndũ macio Jesũ araria nĩ mama na nĩ magũtũũra. Ndũgũteta nĩ tondũ wamo ta Ayahudi aya. Ũyahudi ũrĩa ũngĩgiria twĩtĩkie Ngai ũroũthengia thĩinĩ witũ, ũrothengia Ũyahudi ũrĩa ũngĩtũma tũtetanie, ũrĩa ũngĩtũma twage kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twanyiha mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, we mwene riri nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndetĩkia atĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Hotanĩra ngoro ĩno yakwa, nĩ ndetĩkia nĩ wahotanĩra, nĩ ndetĩkia nĩ wanduta cioho-inĩ, nĩ ndetĩkia nĩ wandirikana na nĩ wandathima, ngetĩkia nĩ warathima kĩgongona gĩaku, ngetĩkia nĩ warathima Theophilus TV, ngetĩkia nĩ warathima Theophilus Church, ona aruti wĩra kuo ngetĩkia nĩ ũmarathimĩte, ngetĩkia Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũnduta rebo-inĩ ĩno, ũndware rebo-inĩ ĩrĩa wĩrirĩirie kũnginyia nĩgetha hunjie kiugo gĩaku, ĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ ũkũnginyia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na muoyo wa tene na tene, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wohoranaga, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũhoranagia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ njĩtĩkĩtie oma oma atĩ we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa waikũrũkire gũkũ mũhuro wa riũa, agĩũka akĩnyarirwo nĩ Akalidei, agĩũka akĩnyarirwo nĩ athĩnjĩri Ngai, agĩũka akĩnyarirwo nĩ Ahumenayo, na akĩambwo mũtharaba igũrũ. Na ngetĩkia ndĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ ona waikio kaburi-inĩ ndwaikarire kuo, waikũrũkire kwa ngoma na ũkĩgĩra bungũro iria ciatũhingĩrĩirie kwa ngoma, ũgĩtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũgĩtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩwe wariũkire mũthenya wa gatatũ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe ũteithagia kanitha waku, we nĩwe mwene kanitha, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe wohoranaga. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai witũ, ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ, umai. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndĩ haha ngĩmũririkania mũthenya wa mweri 4, mũthenya wa Friday, mweri-inĩ wa kanana, ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrengerũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo ũrĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo Shilo itũ, kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop Lecho Wangari, na nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ, ũgakinya tene. Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa mwathani na ngakorwo na hinya wa Ngai witũ na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Gaka nĩko kahinda karĩa Ngai atũhe, ũyũ nĩguo mweke ũrĩa Ngai atũhe. Maya nĩmo mathaa marĩa Ngai atwĩhokera, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmũcokerie ngatho, tũmwambararie, tũmũtĩithie na tũmũkumie. Rekei tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha. Mathaa maya nĩ maku, nĩwe twehokera. Twahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweke ũyũ watũhe, nĩ tondũ korwo nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũtingĩarahũkire, tũtingĩakinyanĩrie haha. Ona korwo nĩ mũbango wa ndaimono tũtingĩroiga Jesu nĩ mwathani, tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, tũrĩ mawabici-inĩ na tũrĩ mĩciĩ-inĩ na tũrĩ mawĩra-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩ wĩra wa moko maku, ona ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa meciria mathũku, nĩ tondũ wa ngoro gũthugunda maũndũ moru, ona nĩ tondũ wa hekarũ ĩno yaku kwaga gũgũkenia. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndagũthaitha ũthambie na ũtherie, na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku, na ũndongorie arĩ we. Ndanehoka andũ makabacania ngoro ĩno, ndanakwĩhoka ũkamĩtirĩrĩra na ũkamĩnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ndehokera maũndũ makwa mothe, nĩwe ndehokera ũtũũro wakwa wothe. Ndakũhoya ũhe security ĩrĩa yagĩrĩire, ũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi security ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Roho wa ikuũ mwathani, nĩ ndeganĩte na premature death, nĩ ndeganĩte na ikuũ cia kuma gwa Caitani, nĩ ndeganĩte na ikuũ ibangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngehoka hinya na ũnene waku mwathani, ngakwĩhoka na ngagũtĩĩa mwathani. Premature death nĩ tũmĩkararĩtie, ngamĩkararia kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngakwĩhoka nĩ tondũ wĩ Ngai, ngakwambararia tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Rathima wĩra wa moko maitũ mwathani, rathima mĩkĩre itũ ya maũndũ ona muonere witũ wa maũndũ. Jehova he gũtaũkwo na ũhe gũkũmenya mũno, na ũhe andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na gũgũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndeithia mwathani tũkĩaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre na mwarĩrie wa andũ aku, nĩgetha Jesu kĩgongona gĩtheru tũkwambararie na tũkũtĩithie ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ũrĩ mũthenya wa Tuesday, mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Jehova watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Na ithuĩ reke Ngai tũkwambararithie, tũthererie gĩikaro gĩkĩ, tũthererie kĩgongona gĩkĩ. Jehova, thereria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa kũruta wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, mahĩtia nĩ monekaga maingĩ nĩ tondũ nĩ andũ marutaga, no rĩrĩa ũraruta wĩra Jehova, maũndũ mothe nĩ magacĩraga na magathiĩ wega. Eheria ũmũndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, eheria ũmwĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ũhande wĩra waku nĩ tondũ nĩwe ũwambĩrĩirie. Ngai, kĩgongona kĩa maroho wa kwĩyenda, roho wa kwĩyambararia, roho wa kwĩyonania, ũthengie thĩinĩ wakwa, ũhe roho mũtheru, roho ũrĩa wĩnyihagia, roho ũrĩa ũrutanaga, na roho ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wikendi ĩyo, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra nĩ tondũ wa hinya waku. Jehova nĩ ũtũrĩithĩtie, Jehova nĩ ũtũmenyereire, Jehova nĩ ũtũhotanĩire, wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte, tha ciaku nĩ cionekanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩenda kũrutwo na kũrĩithio nĩwe, ngĩenda kũmenyererwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rathima arĩa othe me mawĩra-inĩ, rathima arĩa othe me biacara-inĩ, rathima arĩa othe matarĩ na mawĩra mwathani, ũtuĩke Ngai wao, ũmarathime na wĩra, na nĩgetha ũrathime wĩra wa moko mao. Mahe Ngai gũkirĩrĩria ona gũgweterera. Rathima biacara iria igwĩte, ciarahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rathima andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, ngoro ici ciĩkĩre hinya mwathani. Rathima arĩa matarĩ na thayũ, Jehova rekereria thayũ. Ngai, kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno handa gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ngũĩ nene rekereria thayũ na ũnine ngũĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũhotanĩre kanitha waku, ngĩkwĩra ũhotanĩre andũ aku, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Watwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, watwarana na ithuĩ mahinda maya, no tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ndaimono itingĩenda tũgomane ũmũthĩ, ona itiendaga tũgomane mahoya ma rũcinĩ. Jehova Ngai, no nĩ ũtũhotanagĩra, ũkaringaringa mũndũ, ũkarahũra mũndũ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ tene kũringaringa mũndũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũringaringa, nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ na ithe witũ na tio, matingĩenda twarahũke, matingĩenda tuge Jesu nĩ mwathani, matingĩenda twambararie Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mendaga gũkorwo no mwathani Jehova na tũrĩ onao rũgendo-inĩ. Ngai, ithuĩ to ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ ũrutĩte kũgerera-inĩ andũ-inĩ aingĩ. Mwathani roteo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũng'aũrania wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũũgũithia nĩgetha monekane arĩo, no tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra niĩ ndĩ haha ngũtĩithie na ngwambararie, na ndiĩkaga o maũndũ mega moiki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thambagia na ũgatheria na ũkanjohera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Jehova, tumaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tuohere tu nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. We nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Arĩa mabangĩte thabarĩ mwathani, hũthia thabarĩ ciao. Arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja, twarana hamwe nao. Nao arĩa maroka kuma mabũrũri ma nanja, Jehova hũthia thabarĩ ciao. Arĩa mathiĩte na magakinya, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa makinyĩte bũrũri-inĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Arĩa moimagarĩte magathiĩ mabũrũri matiganĩte, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Arĩa moimagarĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya, makoima kaunti ĩno magathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ, Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ thengiũ mwathani, nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gĩkeno kĩrĩa ũgũtũhe, nĩ thengiũ nĩ umithio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ bũrũri twendete, nĩ bũrũri wĩ hinya, na nĩ bũrũri wĩ kĩgongona gĩaku. Ngai tũhe thayũ, no tũhe Ngai kĩgongona kĩa ma mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩa ũthingu. Jesu kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtoranagia mbara tũtoranĩrie, na twaiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Twanengerana atongoria aitũ moko-inĩ maku. Jehova Ngai, maririkane no marĩithie no mamenyerere. Nĩ mageragĩra ruo-inĩ, makagerera mĩaki-inĩ. Jehova no nĩ ũmahotanagĩra. Heana thayũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũmahũthĩrie ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Mahũthĩrie wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nao makwĩhoke na magwĩtigĩre, matũre makwambararĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku nĩguo twetereire. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, tũkiumagara gũthiĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte. Jehova tũtongorie rĩwe, ndetie security yaku, ndetie ũgitĩri waku, ũtũmenyerere Ngai na ũtũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ũyũ nĩguo mũthenya, maya nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ atwamũrĩire nĩgetha tuge Jesu nĩ Mwathani, na nĩ tũthiĩte wega. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũnyitanagĩra nawe kuma Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Wednesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Thursday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na roho no tũnyitanagĩra nawe Friday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. No gwakorwo arĩ Friday ya mahoya ma mweri, Ngai witũ agatũteithia hĩndĩ ĩyo naguo tũkahurũka, tũgakorwo tũnyitanĩire mũno ithuothe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũgetĩkia Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wa mũndũ. Ithuothe nĩ twĩtĩkagĩrei kũhera mehia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai witũ agatwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ agatũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ithuothe rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa watwĩtire, na tũthathaiye rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ithuothe tũkahoya, tũkoria thayũ, tũkoria gĩkeno kĩa Ngai. Na mũthenya wa Sunday nĩ twahoire mũno mũno kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, na tũkĩra Ngai witũ atwehererie mĩgomo ithuĩ, atwehererie maandamano, atwehererie ngarari iria irĩ kuo, atwehererie thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũ serve Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Tũkĩra Ngai atũhe environment njega ya kũruta wĩra. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Wa mbere 10:15 twathomaga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jahu, na tũkĩigua ũrĩa acokanĩrĩirie anabii a Ngai cia Baali na othe akĩmanina. Tũgĩthoma ibuku rĩu na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na tũkĩigua plan iria Jehu arĩ nacio na ũgĩ ũrĩa ahũthĩrire. No Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ wega kũmũbiriba hanini nĩgetha onawe ũgagĩikaraga ũĩ harĩa tũrĩ, na Ngai tondũ nĩ atũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ithuĩ tũgakĩrũgama mwanya-inĩ na tũgagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tondũ nĩ ndoigire rĩrĩa 44 live na rĩrĩa maga continue makarĩkia, rĩrĩa Njatha-inĩ live tũga continue tũkarĩkia, handũ ha kũgayania andũ gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Ta humbũria hanini nĩgetha go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Nĩ njũĩ tũkinyĩte Jeremia 21, na go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 15, na tũkĩhoya mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na tũkĩra Ngai ithuĩ tũrenda thayũ nĩgetha hewo environment njega ya kũhunjia, hewo environment njega ya kwaria kiugo kĩa Ngai, na tũkĩra Ngai nĩwe wĩ moko-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ ma, I mean, twĩ moko-inĩ ma Ngai, ti Ngai wĩ moko-inĩ maitũ, twĩ moko-inĩ ma Ngai. Kanua gatiagaga gũteretha. Caitani akoragwo atuohetie ũguo mũno. Ngai witũ arotuohera na Ngai witũ arotũririkana. Tũkiuga twĩ moko-inĩ ma Ngai na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Wara ũrĩa wothe ũkungĩtio, maũndũ mothe marĩa makungĩtio, tũkĩra Ngai aingĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, gũcokera tu na njĩra nguhĩ, no ithaa rĩmwe nĩ enough, na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha ũnyite. Na ngĩra andũ, rekei twĩtie thayũ, rekei twĩtie gĩkeno, rekei tũregane na mũgomo. Kwaria ma mũgomo ndũrĩ ndũratũteithia ithuĩ, ndũrĩ ndũrateithia kanitha wa Ngai, ndũrĩ ndũrateithia bũrũri. Mũgomo ndũrĩ ũndũ ũrekĩra mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No korwo andũ no maikare thĩ maranĩrie, maiguane, gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Na njoke ngũririkanie ta Mũkenya, tũkĩhũthĩra maandĩko ma Ngai na tũkĩhũthĩra kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa ngũbia ĩkĩrĩtwo na kĩraũni nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ mũno. Na ũtonga wa mĩaka 500, ũtonga wa mĩaka 200 no ũharaganio na ithaa rĩmwe nĩ kĩraũni. Mwathani arogocwo. Na no ũharaganio na ithaa rĩmwe nĩ kĩraũni, tondũ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. No rĩrĩa wakĩiga thĩ wagĩthengera, rĩkoragwo rĩrĩ ibati, na ndũngĩakĩra ngũkũ narĩo, ndũngĩakĩra mbũri narĩo, rĩkoragwo rĩrĩ ibati. Ũguo rĩ, ithuĩ ta kanitha tũbatiĩ kũrũgama ta kanitha, kanitha warie ũrĩa kũrĩ, kanitha wĩre andũ ũrĩa kũrĩ, na kanitha warie kiugo kĩrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai kwaria, no tũtige kũhana ta tũrehithĩra mwena ũyũ, prophecy ĩkoima ya mwena ũyũ, ĩkoima ya mwena ũyũ, ĩkoima ya mwena ũyũ, no gũtirĩ prophecy ĩroima ya kwĩra andũ merire ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, na waganu witũ nĩguo tũraherithĩrio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũgoka ũtarĩ na nda ya kũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũgoka ũtarĩ na mũmero wa kũmeria maĩ, ona arĩa othe mararũĩra ũtongoria. Gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na nda ya gwĩkĩra indo, gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na mũmero wa kũnyua maĩ, na gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na maniũrũ ma kũhihia. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ, mbara tiyo solution, gũita thakame tikuo solution, ona gũtuĩka tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Maũndũ maya mothe no nginya mahinge, na no nginya mũmone na maitho na mũmaigue na matũ manyu. No we tiga kũhingithia ũrathi, rũgama wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ niĩ ndũgamaga ndĩ neutral, tondũ andũ aya othe nĩ a Ngai, andũ aya othe nĩ aciari aitũ, andũ aya othe nĩ my brothers, nĩ my sisters, othe tũraria wendo, tũraria ũiguano thĩinĩ wa mũthuri ũyũ ũmwe na mũtumia ũyũ ũmwe wĩtagwo Kenya. Kenya nĩwe mami witũ, Kenya nĩwe baba witũ, tũkaria thayũ na tũkaria gĩkeno kĩa Ngai na tũkaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũrĩ ũkaririkana kũneana bũrũri ũyũ, ũkaũhoera mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũkũririkania ngwĩre, kĩraũni kĩ mũtwe gĩtinyararagwo, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ũthamaki wananeanwo ndũnyararagwo na ndũiragwo, mũndũ e wabici ndairagwo na ndorotagwo. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ũramwendete, kana ndũramwendete, wabici yaingĩrwo nĩ yaingĩrwo, gĩtĩ gĩaikarĩrwo nĩ gĩaikarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũiganĩra na kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩra Ngai agũtongorie na akũhe kũiganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ, mũraini wa 15, chapter 10 verse 15. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake oima hau, ndathomire, ndambĩrĩirie gatagatĩ, sorry, na nĩ ũhoro wa rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ahab arĩ mũthamaki na arĩ na ariũ 70, na maũndũ macio nĩ ndĩmathomete hĩndĩ ĩngĩ, na reke twambĩrĩrie hau tũrambĩrĩria nĩgetha wambe ũnyite, nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha, tondũ ndona nĩ harĩ kĩhumo ũkũbatara kũmenya kĩa maũndũ. Nake oima hau agĩcemania na Jehonadabu wa Rekabu. Na Jose, ndũkatharie maandĩko macio narua tũtekĩte atĩ wa Rekabu okĩte kũmũtũnga, agĩkĩmũgeithia akĩmũũria atĩrĩ, ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ĩthereire ngoro yaku? Nake Jehonadabu agĩcokia atĩrĩ, ũguo noguo ĩtariĩ. Jehu agĩkiuga ũũ, kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, nengereria guoko. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jehu akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Handũ haha nĩ haroneka nĩ harĩ ngarari, na nĩ haroneka hatiarĩ thayũ, na nĩkĩo Jehu aroria Jehonadabu wa Rekabu, ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa niĩ ngoro yakwa ĩgũthereire? Ngoro yaku ĩna thayũ o ta ũrĩa ngoro yakwa na niĩ ĩna thayũ nawe? Ngoro yaku rĩ, nĩ ĩranjĩhoka hihi ũrĩa ona niĩ ngoro yaku yakwa ĩngĩkwĩhoka? Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria. Atongoria aitũ, rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria, nĩgetha rĩrĩ hagĩe na wendo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra na arotũhotanĩra. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehu agĩkiuga, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, mũrũ wa ithe witũ rĩ, na tũtũrĩte ngucanio-inĩ rĩ, hihi tũtũrĩte rũmena-inĩ rĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nengereria guoko, nengereria guoko. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmũhaicia ngari-inĩ, Jehu akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Mageithania, Jehonadabu wa Rekabu agĩtonyio ngari-inĩ ya mũndũ ũyũ wetagwo Jehu, na akĩrwo aikarĩre ngari-inĩ ĩyo mathiĩ me hamwe matwarane. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jehu na tũkaria maũndũ maingĩ mũno wa ũhoro wa mũthamaki wetagwo King Ahab na mũtumia wake. Nĩ ũkũndirikania etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Akĩmwĩra, ũka tũthiĩ tũkone, ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Magĩkĩmũkua na ngari ĩyo ya Jehu. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumagara thĩinĩ wa raini ya 17. Na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria, akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, o ta ũrĩa Jehova aaririe na kanua ka Elijah. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ta rekei tũranie kĩũria. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, nĩ mũnabii Ngai ũrĩkũ warĩ kuo? Nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩ kuo mahinda macio ũrĩa waragĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ? Ririkana nĩ mũthamaki Elijah, I mean nĩ mũnabii Elijah warĩ kuo. Na mũnabii Elijah rĩrĩa arĩ kuo, nĩ kwaiguirwo ruo mũno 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 nĩ tondũ wa ciĩko iria mũndũ ũgwĩtwo Jehu ekaga. Nĩ kwaiguirwo thĩna mũingĩ mũno, nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ ũgwĩtwo Ahab ekaga matekũgocithia Jehova marĩ na mũka Jezebelo. Nĩ mwacokia wega na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Ahab, ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Jezebel warathĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Warĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Akiuga ũguo, mweka nĩ mweka gĩko gĩthoni, nĩ mwatunyana mũgũnda, nĩ mwatunyana indo, nĩ mwatunyana mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mũthabibũ, okorwo ndũrĩ wamenya, ũngĩkaigua kiugo handũ he mũthabibũ, nĩ ũrũgamagĩrĩra mĩena yothe na nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Kiugo mĩthabibũ, kiugo thahabu kĩrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Nĩ mwatunyana ũtonga wa thĩni, nĩ mwatunyana ũtonga wa Naboth, na mwacoka mũthĩni ũcio mwamũ Gereria ruo-inĩ mwamũraga na nĩ igai rĩa ithe mwamũgereria ruo-inĩ. Elija akĩratha akiuga toguo mweka, o toguo mwagereria mũndũ ũcio wa Ngai ruo-inĩ, toguo mwatunyana, toguo mwaita thakame, toguo mweka maũndũ meruo, ariũ na arĩ ithe witũ, o ũguo mweka noguo mũgekwo. Atongoria aitũ na andũ a Ngai, our brothers, our sisters, andũ twendete mũno na andũ tũtwaranaga na inyuĩ mũno na tũmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya. Rĩu tũtiĩhota kũmenya Elija nũ, tũtiĩhota kũmenya Elisha nũ ũrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ matokoyanire mũno. Elisha arenda mwena ũrĩa, Elija arenda mwena ũyũ, no mũndũ wa Ngai arũgamaga gatagatĩ nĩgetha agatuĩka mediator, na kana agatuithania cira na kĩhoto, na agatua erekeire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩrĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, ota ũthikĩrĩrie haha, ota ũrĩa Jehova aaririe na kanua ka Elijah. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova aaririe na kanua ka Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 10:18. Bwana asifiwe sana. Athamaki wa kerĩ 10:18. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia mũndũ wetagwo Jehu, no ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri Ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali, na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho ndangĩrekwo atũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Jehu, na nĩ atũmana oiga etĩrwo anabii othe a ngai cia Baali, na akiuga magomithanio, na akiuga nĩ arenda kũrutĩra Baali igongona. Bwana asifiwe sana. Na oiga ũguo, na akiuga ena igongona inene rĩa kũrutĩra Baali, na akiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali ndagakorwo atarĩ ho. Na rĩu haha nĩho nderaga kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya ũguo nĩ moaine na nĩ makunyanaga. Arĩa mathiaga kwa Freemasons nĩ moaine, arĩa mathiaga kwa Illuminati nĩ moaine. Kikosi o gĩothe kĩa ndaimono, o rĩtwa rĩrĩa kĩĩtaga nĩ moaine. Ta rĩu gay nĩ ciũaine, lesbian nĩ ciũaine, nĩ moĩ ũrĩa mehumbaga, nĩ moĩ ũrĩa maikaraga, nĩ moĩ nguo ciao, nĩ moĩ irabu ciao, mĩkawa yao, nĩ moĩ kũrĩa macemanagia, nĩ moaine. Ũguo matũngana kũu moaine meranaga atĩrĩrĩ, na ona kikosi gitũ nĩ gĩte, tondũ kikosi gitũ nĩ wamenya nĩ gĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo kĩa gay. Nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehu, na tũkerwo tũtikanatĩre, na tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ ũreta hoi mĩhianano, tũgathiĩ na tũkinye tene. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũranyita. Tũgathiĩ na tũkinye tene. Kikosi kĩa lesbian gĩ kũrĩa gĩtũnganaga, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũraiguire? Ĩĩ nĩ tũraiguire. Atĩa? Mũthamaki Jehu rĩ, aretire andũ arĩa othe mahoyaga Baali, aretire andũ arĩa othe manyũrũragia Ngai, aretire andũ arĩa othe mataiguanaga na Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũraheirwo marũa, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũgathiĩ tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũra recognize ihiko cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko cia atumia gwa atumia, ihiko cia arũme kwa arũme. Nao andũ a Illuminati magatũngana, magathiĩ makerana atĩrĩ, kũrĩa magĩtũnganaga irabu-inĩ ciao na nyũmba-inĩ ciao cia magomano, makerana atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ũranyitire riboti? Ĩĩ nĩ ndĩranyitire riboti. Ũranyitire riboti ĩrĩkũ? Mũthamaki Jehu rĩ, nĩ aretanire na aroiga andũ othe a Illuminati, tondũ nĩ tũwaine, twĩhumbaga nguo imwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩmwe, tũgatũngana mũthenya mũna Atĩ ena igongona inene aharĩrĩirie anabii a Baali. Magathiĩ kũrĩa kũngĩ gwa Karumanzĩra, kũrĩa kũhũragwo mbũgũ. Ago magatũngana, we mũgo, nĩ ũraiguire? Mbũgũ citũ no iraruta wĩra. Mũthamaki Jehu rĩ, nĩ aretanire na nĩ araririe na aroiga andũ othe arĩa mathũcaga mbũgũ magakinya tene kĩũngano-inĩ, ena igongona inene arenda kũrutĩra Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩtana, magĩtana, magĩtana na ũhoro ũgĩkinya. A Illuminati nao magĩthiĩ, magĩtũngana, makĩrana rĩu rĩ, nĩ mũnyitĩte riboti inyuĩ? Ĩĩ, kikosi kĩanyu nĩ gĩte, ĩĩ. Kĩrĩa kĩohagia andũ bara na thakame na tũbũyũ na tũbeceni, kĩrĩa gĩtagia thakame, ĩĩ nĩ tũretirwo, nĩ tũretirwo, no tũretirwo ĩ, tũrerwo nĩ mũthamaki watwĩta, nena iruga inene rĩa gũthĩnjĩra Baali. Ugai ameni, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro Ngai witũ atũguũrĩrie na akũguũrĩrie. Othe magĩtana, nginya Freemasons marĩ hau, makiuga rĩu ithuĩ tondũ ithuĩ tũtawaraga makanitha-rĩ, na nĩ ithuĩ twĩtuaga honoki na thuti na tai-rĩ, na nĩ ithuĩ tũhotaga kũgarũra kanitha ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũretirwo, ona ithuĩ nĩ tũrerirwo tũgathiĩ na tũkinye tene. Nĩkĩ? Tondũ mũthamaki Jahu nĩ aratwĩtire na aroiga ena igongona inene arenda kũrutĩra ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Othe magĩkorwo gũtirĩ kikosi gĩtanamenya. Nyonaga ta ciarĩ ikosi ta ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo ikundi cia mĩthemba mĩingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa Freemasons, Freemasons from Mombasa, Freemasons from Gĩthũngũri, Freemason. Ngai witũ aroheo ũgoci. Othe makĩrana nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ta reke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 na 19. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ, Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. 19 Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, o na andũ othe arĩa mamĩhoyaga, o na athĩnjĩri-ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ o na ũmwe wao agwo, nĩ gũkorwo ndĩ na igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali. Thikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai. Na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho, ũthikĩrĩrie, nĩ watho na mũkana, ndangĩrekwo atũũre muoyo. No rĩrĩ, Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga. Ekire ũndũ ũcio na ũhinga. Mwathani arogocwo. Acirĩire kũnina andũ arĩa othe mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe. No rĩrĩ, Jehu ndamenyaga. I mean, andũ a Baali matiamenyaga. No Jehu nĩ amenyaga. Gũtirĩ kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria ahoi mĩhianano. Gũtirĩ kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, atumia gwa atumia, na akoiga nĩ arenda kũmarutĩra igongona, na akoiga nĩ arenda gũthĩnjĩra Baali. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ekire ũũ na ũhinga, na ekire ũũ acirĩire kũnina andũ othe arĩa mambararagia ngai cia Baali. Ekire ũguo acirĩire kũũnũha na kũũraga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahabu na Jezebel. Na kĩahandĩtwo Elija akĩratha, Elija akĩaria, Elija akiuga, no nĩ aiguirwo tondũ ũrathi wa Elijah moko-inĩ ma King Ahab na moko-inĩ ma mũka Jezebel wathirĩire moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jehu. Elija nĩ arĩtie, no Elija nĩ aiguirwo. Elija wa mahinda maya ndangĩiguo. Elija wa mahinda maya ndangĩonerwo handũ. Elija wa mahinda maya ndangĩhota kũruta kiugo na ndangĩhota kũrekererio nabii. Na kwĩna thĩna mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyararithĩtio mũno. Nĩ nyararithĩtie kiugo kĩa Ngai wakwa. Nĩ njagĩte gũtĩithia kiugo kĩa Ngai wakwa. Ngai ĩrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ Ngai ya nda. Ngai ĩrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ya nda, na Ngai ũndeithie ndikanatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua, ndikanatongorio nĩ kwĩhumba, ndikanatongorio nĩ thahabu na betha ũrĩa hihi mũndũ aneciria, ndikanatongorio nĩ indo cia thĩ iria irĩcoka itigwo gũkũ mũhuro wa riũa. Ona Ahab ndakuire na mũgũnda wa Nabothu, okorwo ndũrĩ wamenya. Jezebel ona ti kuo athikirwo. Mwathani arogocwo. Mũgũnda wa Nabothu maũtigire ũrĩa wa Nabothu. Ona ũmũthĩ wĩtagwo mũgũnda wa Nabothu. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Ahab. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Jezebel. Na ndĩrerire kanitha atĩrĩrĩ, King Ahab nĩ andũ arĩa mendaga gũthaithwo, nĩ athamaki arĩa mendaga gũthaithwo. Makoiga atĩrĩrĩ, ndikũrĩa ũmũthĩ. Nĩkĩ? Rĩa tu mũndũ wakwa. Ĩĩ ndikũrĩa niĩ. Nĩkĩ gĩkũnunĩtie? Nĩkĩ gĩkũrakarĩtie? Nĩ kamũthĩni kena haha karangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ nĩ kũrĩ arũme mahana ũguo. Na ũngĩkona mũndũrũme waku endaga gũthaithĩrwo irio, ũkamwĩrora wega tondũ nĩ roho wa Ahab. Bwana asifiwe sana. Endaga kwĩrwo nyina wa Jimmy, ithe wa Jimmy rĩa tũnini. Ithe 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 wa John rĩa tũnini tu. Bwana atumia rĩu matigũthaithaga, monaga nĩ ma save cia rũciũ. Ugai ameni atumia. Ũguo ũngĩaga kũrĩa atĩ ũthaithwo, ciracĩbwo ikaigwo cia rũciũ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrathiĩ ndeng'erete hanini. Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga, acirĩire kũnina andũ arĩa mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 20? Nake Jehu akiuga atĩrĩ, tuai gĩathĩ gĩa atĩ kũgĩe ũngano mũnene wamũrĩirwo Baali. Iguai. Nao andũ magĩkĩhunjanĩria ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩwaigua andũ nĩmambĩrĩria kũhunjanĩria ũhoro ũcio, nĩwaigua andũ nĩmambĩrĩria kwĩrana, andũ a Kawangware nĩmambĩrĩria kwĩra Agĩkũyũ, Agĩkũyũ nĩmambĩrĩria kwĩra Arĩmuru, Arĩmuru nĩmambĩrĩria kwĩra hau Kĩnarĩ, nĩ Kĩnarĩ kana nĩ wĩtagwo gĩtũ na hau ũguo we. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambĩrĩria kwĩrana, andũ makĩambĩrĩria kwĩrana. Bwana asifiwe sana. Na andũ makĩambĩrĩria gũkinyanĩria ũhoro, makiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali nĩ tũhetwo kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Githĩ to nginya mangĩangĩkĩrire cumbĩ? Nĩ tũhetwo kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo, mũthamaki ũrĩa ũrathana nĩ witũ, mũthamaki ũrĩa ũrathana nĩ witũ, ũcio nĩ atũrũmbũĩtie, nĩ etanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ aheanĩte gĩathĩ, ũguo nĩ tũgatũngana. Reke ngũcokerere maandĩko ma 21. Nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, no ga 20. Nake Jehu akiuga atĩrĩ, tuai gĩathĩ gĩa atĩ kũgĩe ũngano mũnene wamũrĩirwo Baali. Nao andũ othe magĩkĩhunjanĩria ũhoro ũcio. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ othe makĩĩrutanĩria kũhunjanĩria ũhoro ũcio na makĩaria ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio ũkĩmenyeka. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 21. Nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, nao andũ othe arĩa mahoyaga Baali magĩthiĩ kuo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nderire kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, ũmenye ndũĩ kana cousin yaku nĩ ahoyaga Caitani, ndũĩ kana your step brother nĩ ahoyaga ndaimono, ndũĩ kana mũrũ wa thoguo nĩ ahoyaga ndaimono, ona ndũĩ kana neighbor yaku nĩ wa kanitha gaka ka Freemasons, ndũĩ kana neighbor yaku nĩ wa kanitha gaka ka ũhoi wa mĩhianano, ndũĩ we, ndũĩ nĩ wa kanitha karĩkũ, na nĩ ũĩ nĩwe ũinithagia, nĩwe wĩ ngumo, nĩwe wĩ igweta, gĩathĩ gĩtirĩagwo atakinyĩte, no ndũmũĩ. No kũrĩa matũnganire rĩ, nderaga kanitha wa Ngai macũthanagĩrĩria ũguo, haiya, ona ũrĩa nĩ wa kikosi kĩa jeshi kutoka ũyũ nake nĩ wa kikosi gĩkĩ gĩa KDF, ũyũ nake nĩ wa kikosi gĩkĩ, ũyũ nake nĩ wa kikosi gĩkĩ. Ũguo matũnganaga mainamĩte, na tondũ nĩ mũthamaki ũgĩtanire rĩ, ona ũngĩathire ta rĩu ũrie your cousin atĩrĩrĩ, hĩ, mangĩathire kawe wĩ gũkũ, we ũkoragwo ngurubu-inĩ ĩrĩkũ, niĩ na mwana witũ niĩ itakĩrĩ ndeciria wĩ wa Baali, akamwĩra niĩ ona ndiũkĩte nĩ ũndũ wa Baali. Nĩ magarũraga ũhoro, njũkĩte tondũ mũthamaki nĩ mũrata wakwa, na wabici yakwa nĩyo ĩhetwo iruga, wabici yakwa nĩyo ĩrĩtwo nĩyo ĩgathambia andũ moko, niĩ njũkĩte ĩ tondũ nĩ niĩ ndĩraheana tissue, ndĩretirwo o ũguo ĩ, ona no kũhĩtũka ngũhĩtũkaga ĩ. Bwana asifiwe. Itũmi nyingĩ. No mũthamaki nĩ aramenya ũrĩa acirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aramenya ũhinga ũrĩa acirĩire kũnina, ũhinga ũrĩa enaguo nĩ aramenya acirĩire kũnina andũ acio othe a ngai cia Baali. Ugai ameni. Na ngamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ya 21, tũcokere hanini. Nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, nao andũ othe arĩa mahoyaga Baali magĩthiĩ kuo. Na tondũ ũcio gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wao watigirwo atakinyĩte kuo. Mamĩkire sure othe nĩ mathiĩ. Magĩthiĩ magĩtonya nyũmba ya Baali, na nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo ciothe. Angĩkorwo hĩndĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya andũ ta Jehu rĩ, na nyũmba ya Baali nĩ yaihũragwo, nĩ yaiyũrirwo ituri ciothe rĩ, ũmũthĩ ũkũngĩtanwo ti kũmaka ũngĩmaka. Ũkorete nginya ahunjia nĩ aca kwa ngoma, ũkorete nginya ma-apostle nĩo maraheana kandi ya kũingĩra kũrĩa kwa ngoma, ũkorete nginya ma-bishop na ma-archbishop onao nĩ aca ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũmũthĩ kũngĩgĩa mũthamaki ta Jehu etane rĩ, ũreciria nũ ũngĩtigwo? Na kwĩranwo atĩrĩrĩ, na ũrĩa ũgũkinya rĩ, nĩwe ũkũheo mandaraka. Ũngĩmaka mũno ũkorete chairlady ũrĩa wa kanitha wanyu rĩ, nĩwe ũhũraga kĩgongona harĩa kĩa ngoma, he wĩra ũrĩa ahetwo kĩgongona-inĩ kĩa Baali. Ũngĩinaina mũno ũkorete your sister ũcio wĩhokete rĩ, kana your brother ũcio wĩhokete rĩ, onake thĩinĩ wa mtandao, e thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Gũgĩtanwo nyũmba ĩyo ĩkĩihũra, githĩ ti andũ makĩrĩ kuo? Na rĩrĩ, nyũmba ĩyo yaihũra rĩ, ũmenye nĩ andũ a mĩena yothe. Ũguo na tata wanyu wa kĩnarĩ rĩ, arĩ kuo. Cũcũ wanyu wa kĩmende rĩ, arĩ kuo. Your brother ũrĩa ũhikanĩtie na gũkũ Kilifi rĩ, arĩ kuo. Andũ a Kilifi marĩ kuo, andũ a Mombasa marĩ kuo, andũ a haha haitũ Gathanjĩ rĩ, marĩ kuo othe, na Gĩthũngũri marĩ kuo, arĩa mahoyaga Baali marĩ kuo. Kwanja hau haitũ Gathanjĩ rũgongo, hau hau Gathanjĩ rũgongo, tondũ gwĩ Gathanjĩ ya kĩanda na ya rũgongo, Gathanjĩ ya rũgongo hau o hau hakuhĩ. Wona wambambata hau mwena ũcio, mwena ũcio, mwena ũcio, nĩ harĩ mũhoi wa ngoma wĩ hau. Arĩ kuo akinyĩte tene. No kanitha-inĩ rĩ, ohaga gĩtambaya tene. Kanitha-inĩ ũrĩa athiaga ohaga gĩtambaya tene, agakinya kuo. Kũrĩa oĩkaine nĩ treasurer wa kanitha. No gũkũ kwa Baali rĩ, oĩkaine nĩwe ũhuraga itĩ. Ũguo mawĩra nĩ matiganĩte. Wĩra ũrĩa andũ mararuta kwa Ngai tiguo maheagwo kwa ngoma. Kwa Ngai nĩ kũhinga mahingaga andũ maitho. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa kũhunjĩria andũ, mũkona mũhunjia mũnene Gĩthiro wa Ndigũri, no ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ, na Ngai ũndeithie rĩ, na ndikanyitanĩra naguo nginya Jesu akagĩra kanitha rĩ, harĩ gĩtĩ kĩrĩa ahetwo. Ũyũ nĩ mũhunjia, ahunjagiai andũ magokĩra na itĩ na mabuku, ona angĩ nĩ mataroraga Bible, magĩũkĩra nacio nĩ gũkena. Kĩũngano kĩa Jehu etwo rĩ, Bwana asifiwe sana, na ũĩ nĩwe senior pastor wanyu rĩ, ũĩ nĩwe presbyter wanyu rĩ, ũĩ nĩwe apostle wanyu rĩ, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ, nĩwe ũhũraga ngita. Haleluya. Kũrĩa kwa Jehu metwo rĩ, na kũrĩa kwa Jehu macokanĩrĩrio nyũmba-inĩ tondũ nĩ maihũrire rĩ, kwarĩ andũ a mĩthemba yothe. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku wa maũndũ. Ũrĩa ũĩ ta mũhunjia ũĩkaine rĩ, wĩ igweta rĩ, wĩ ngumo rĩ, mũhunjia mũtongu rĩ, ũcio ũthiaga kũgeithio ũkĩinamĩrĩra rĩ, wathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jehu rĩ, onake e kĩũngano-inĩ kĩa Jahu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai, Mwathani arogocwo, nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka. No kũrĩa kwa Jahu rĩ, wetereire mũhunjia wanyu aheo handũ ageithanie rĩ, ona ndonagĩrwo handũ, e kũraihu mũno, e level ya igũrũ mũno, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndangĩ, e level ya thĩ mũno, ndonagĩrwo handũ. Othe makĩũngana makĩihũra, othe magĩcemania makĩihũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Kana kĩroiga atĩa? Kana nĩ niĩ ndĩrathoma maũndũ makwa? Ayaya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩyo ya Baali Ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkĩiyũrwo na nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo kĩ? Ituri ciayo ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Kamũraini ga 22 gakoiga atĩrĩrĩ, Nake agĩkĩĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ, Atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Na haha anga ndiatarĩirie wega kũrĩa njatha-inĩ. Raini ĩyo nĩ ndarĩ na revelation yayo nditũ mũno, no anga ndimenyaga, no Ngai akĩrĩ o mũtugi, tondũ njatha-inĩ ndĩhingĩtwo tũrĩ o kuo. No raini ĩyo nĩ ngũmĩcokera. Makĩnengerwo nguo. Nake agĩkĩĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ, Atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Ũguo andũ aya nĩ marĩ uniform, nĩ marĩ rũri. Nguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ lesbian-rĩ, ũrĩa ũkoragwo e mũthuri-rĩ, aikaraga ta mũthuri. Ona ehumbaga ta kanda. Ona aikaragĩra gĩtĩ kĩa mũthuri. Ameni. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũkĩhikĩtio akĩrĩ mũtumia rĩ, aikaraga o ta mũtumia. Mũndũrũme ũrĩa ũikaraga e mũtumia rĩ, aikaraga na nĩkĩo gĩtũmaga wone magĩcuca ũguo. Ũngĩkona mũndũrũme ũrecuca ũguo agakora Ngai Ngai we batiga itherũ we. We mũtuĩrie wega mũndũrũme nĩ kũgoromoka na hunyũ na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Ameni andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩikarĩre ĩrĩa ũgũikara rĩ, ta rĩu ingĩikaranga haha muone ndambĩrĩria gwĩcuca rĩ, ũngĩka atĩa ona to ũkĩũre kanitha? Atĩ ndambĩrĩria gwĩcuca atĩ ngĩikaraga ũguo, no ma we ma we, no ma we Mĩrĩgĩtũ we, ma we Rose Kamau we, Rosemary, Ngai, ima nĩkĩĩ we tiga. Mũndũrũme nĩ kwaria na mũgambo ya ũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Makĩĩrwo mahumbwo mathaga mao, makĩĩrwo marutĩrwo nguo iria ciaigĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo, na nguo marahumbwo uniform nĩgetha makũrĩkanĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩrutĩrwo nguo, arĩa othe maarĩ anabii a ngai cia Baali makĩnengerwo, arĩa othe maarongoragia kĩgongona kĩa ngai cia Baali makĩhumbwo nguo cia magongona mao. Makĩhumbwo nguo cia magongona rĩa ma igongona rĩa Jehu nĩgetha makũũrĩkane, nĩgetha mamenyekane. Ndĩrerire Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mwĩhumbĩre wakwa ndũkanakorwo wanahĩtithanio na mwĩhumbĩre wa andũ a kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Mwĩhumbĩre wakwa, mwĩkĩrĩre wakwa wa nguo rĩrĩa ndĩ bara, rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ, Ũ, ĩno nĩ revelation ĩngĩ ĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩ nĩ igongona. Mwĩhumbĩre wakwa, o na rĩrĩa ndĩratungata Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndeithia, ndũkanakorwo wanakorwo nĩ mathaga ma mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jehu, marĩa oigire manengerwo anabii othe a ngai cia Baali. Ngai arondeithia na ndoĩrĩre. Na kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekũgocithia Ngai, kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekwarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ, Ngai ũkandekera, Ngai ũkandekera. Bwana asifiwe sana. No kuma Sunday nĩ ndagĩire na revelation, ngĩona andũ aingĩ ona nguo ingĩ mekagĩra, makoragwo marĩ mathaga ma Baali, ma ngai cia Baali, makoragwo marĩ mĩhumbĩre ya ngai cia Baali, tondũ Jehu oigire manengerwo nguo iria ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, nĩgetha maciĩhumbe, hĩndĩ ya kũng'eywo yakinya, mang'eywo na uniform. Mwathani arogocwo. O nawe hoya Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwĩhumbĩre waku ũgocithie Ngai, mwĩkĩrĩre wa nguo waku ũgocithie Ngai, mũringĩre waku wa nguo ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Na angĩkorwo wanehumba njaga na ũgathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jehova, menya watũmĩtwo wĩ mũnabii wa Baali kĩũngano-inĩ kĩa Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkorwo ndanehumba Ũndũ ũgũtũma aarĩ na ariũ a Ithe witũ moime wega-inĩ waku, Ngai ndekera. No kuuma rĩu thutha ũyũ andũ aitũ nĩ tũkũgĩa na mwĩhumbĩre wa kũgoocithia Ngai. Tondũ aya merirwo manengerwo nguo, kana tiguo maandĩko maroiga? Nake Jehu na, nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa nyũmba, nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ, Atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Ũguo nĩoĩ ici ciĩhumbagwo Nĩ ahoi a Baali. Na nyũmba ĩyo ũmenye mĩcemanio nĩ yekagĩrwo mĩingĩ. Guoka andũ a kanitha, we itambaya iria ciohagwo nĩ andũ a kanitha ruta, agathiĩ akaruta, akamanengera. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kanitha, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya Baali. Ũguo nĩ kuoĩkaine, nyũmba ĩyo yaceagwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona. Ndĩragĩire na ũguũrio wa atĩ ona rĩrĩa andũ macera makanitha-inĩ manengerwo microphone, nĩ nguo marutagwo ya ũhoi wa mĩhianano, makahumbwo nguo ya kĩgongona nĩgetha metĩkĩrĩke. Na roho ũrĩa megũtiga ũtigagwo ũkĩhurunja kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwĩ nyũmba nyingĩ cia icirĩro. Nĩ kũrĩ Senate House, nĩ kũrĩ kwa governor, nĩ kũrĩ kwa MP, thiĩi kuo mũcirĩre kuo. To nyũmba-inĩ icio ciĩna nguo cianyu. Nayo kanitha muoka kanitha mwĩhumbei nguo ya kanitha, no mũtikende gũtongoria kanitha. To mũtiĩhokeirwo kũu. Ona niĩ ndingĩũka mbunge mũtingĩhe hoithie. Ona ingĩgĩra kwa gavana mũtingĩhe hoithie. Ona ingĩgĩra gwa senate fulani mũtingĩhe hoithie. Wabici ciothe cia atongoria gũtirĩ wabici ũngĩheo ũtongorie na mahoya. No moka kanitha nĩ mendaga gũka kũruta ũira. Nĩ mendaga gũka kwĩyonania. Ũguo nĩ nguo tũneanaga, nĩ nguo tũtambagia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũgũkĩra na nĩ mũgũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũrĩa waikaragia nyũmba ĩyo, mũrori wa nyũmba ĩyo akĩrwo, nguo iria cikaraga gũkũ cia hoi mĩhianano rĩ, thiĩ ũgĩre. Nguo iria cikaraga gũkũ cia andũ a Ngai cia Baali rĩ, thiĩ ũgĩre. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ kana nĩ tũrĩirwo. Nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ a magongona maya ma ũhoi wa ndaimono rĩ, harĩa cigagwo rĩ, thiĩ ũrute. To nyũmba ĩyo ngwĩciria yakĩrĩ ya gũkomborithia yarĩ ya andũ othe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone magongona ma ndaimono rĩrĩa mararutwo mehumbaga ngaũni njirũ, mehumbaga ngaũni itaraereweka wega, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio cia kũhoya mĩhianano nacio, cia kwambararia mĩhianano nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwa mĩhianano gũtithiagwo andũ ũtheri, nĩ kũrĩ nguo ciao, magongona mao makĩrutwo. No andũ akwa rĩ, marora nĩ kwaga ũmenyo. Mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe, rĩrĩa me wabici, rĩrĩa me kwao mĩciĩ, ona rĩrĩa me kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ, mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe. Ngai witũ arotũteithia. Gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai. Rĩrĩa ũroimagara, rĩrĩa ũrahũndũka, gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ mathaa maitũ namo no mathiĩte wega, matithiĩte ũru. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩĩra ahoi a Baali atĩrĩ, rĩu ta tuĩriai wega, hatigakorwo he mũndũ o na ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Makĩĩrwo marorane, andũ a kikosi gĩkĩ na a kikosi gĩkĩ. Inyuĩ andũ a rũgongo rũrĩa mũrore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwanyu. Andũ a rũgongo rũrĩa rũngĩ marore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwao. Andũ a rũgongo rwa kĩanda, na makaria haha thimo cia Gĩkũyũ. Nĩ oĩ, gĩrima ndũhananaga ĩ. Gĩrima wa rũgongo rũrĩa rĩ, tiguo wa rũgongo rũrũ rwitũ. Ũguo ũrĩa mũgĩrimaga kwanyu rĩ, tiguo ithuĩ tũgĩrimaga gwitũ. Ũrĩa mũhuro kũgĩrimagwo rĩ, tiguo rũgongo kũgĩrimagwo. Ũrĩa mwena wa itherero kũgĩrimagwo rĩ, tiguo mwena wa mũhuro kũgĩrimagwo. Gĩrima ndũhananaga. Thimo cia Gĩkũyũ kũu ikarekererio ĩ, ikarekererio ikario ĩ. Rĩu andũ magakĩmenyana wega na magagĩcokanĩrĩra wega. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenye na ũmenyo. Makĩrwo marorane, hatigakorwo he mũndũ ũtarĩ kuo, hatigakorwo he mũndũ wa rũgongo rũrũ ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa ndini ĩno ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa kanitha mũna ũtarĩ kuo, no othe nĩ moĩkaine Ngai ũrĩa matungataga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũririkana. Mũrogĩa na mwĩhumbĩre mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai, mũgocithie Ngai. Mũrogĩa na mũikarĩre ũgũtaũkĩka. Jehu akĩĩra mũrori ũrĩa waroraga nyũmba ĩyo, andũ acio matũnganĩte, amarehere nguo iria ciĩhumbagwo nĩ ahoi a Baali. No othe makĩnengerwo nguo na ciakĩrĩ nyingĩ, tondũ nĩwaigua nyũmba ĩyo yaiyũrire kona ciothe, uniform ĩtumithagio nyingĩ, nĩwaigua? Ngai witũ arotũteithia. Haya, nao makĩrwo macekane, nĩ ihinda rĩa gũ check in, ta rora kana andũ othe nĩ makinyĩte, ta rora andũ a bũrũri mũna kana nĩ makinyĩte, ta rora andũ a itũũra rĩna kana nĩ makinyĩte, ta rora andũ a kanitha mũna kana nĩ makinyĩte, ta roranai mũmenyane. Makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta reke ngũcokerere hau hanini thĩinĩ wa raini ya 23 nĩgetha ũnyite. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩĩra ahoi a Baali atĩrĩ, Rĩu ta tuĩriai wega hatigakorwo he mũndũ o na ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Haha no nĩ kiugo kĩritũ mũno, no Ngai nĩ agĩtũteithie na Ngai atũhe ũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makarute magongona o na mahaki ma njino. Na rĩrĩ, thikĩrĩria wega, na rĩrĩ, Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80, ugai ameni, hau nja, akamera atĩrĩ, mũndũ o na ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka-rĩ, ũcio ũrekete ahonoke nĩwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Jehu-rĩ, me kũrĩa nyũmba-inĩ-rĩ, nĩarĩ na andũ haha ũguo nja, nĩwona hau mũrango-inĩ ũcio wa rĩingĩrĩro, maingĩra othe-rĩ, andũ acio makĩbanga nĩguo oh, rĩngĩ njaragia ngona ta ndarĩ ho, ngona mebanga mwena ũyũ na mebanga mwena ũyũ, mũndekagĩre na mũkani understand mũno. Andũ 80 makĩigwo nja nĩ Jehu. Cici nyonaga ta maigĩtwo 20 haha, 20 kana 10 haha, 10 haha, 10 haha, 10 haha, nginya 80 magathira. Bwana asifiwe sana. Na maigwo nĩkĩ? Tondũ rĩu Jehu arorete kũraga andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno, arorete kũraga ahoi othe a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino-rĩ, Jehu akĩĩra arĩa marangagĩra o na anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage, na mũtikareke o na ũmwe wao arũke. Kũrũka nĩ kuga atĩrĩrĩ, arũge, arũkĩre ndirica-inĩ, arũkĩre mũrango-inĩ, gũtirĩ warekirwo. Ũguo andũ aya 80 rĩ, andũ aya 80 a mũrũ wa ithe witũ Jehu rĩ, nyonaga ta marĩ bodyguard. Watinio mũtwe, mũtwe kando, kũgũrũ kando, ũkaneanwo. Warĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 24, nyitithanie na ga 25 na ga 26. Nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makarute magongona o na mahaki ma njino. Na rĩrĩ, Jehu nĩakorirwo eigĩire andũ 80 nja, akamera atĩrĩ, mũndũ o na ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka-rĩ, ũcio ũrekete ahonoke nĩwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Wareka mũndũ arũge, wareka mũndũ arũke, we nĩwe ũrĩrutwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino-rĩ, Jehu akĩĩra arĩa marangagĩra o na anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage, na mũtikareke o na ũmwe wao arũke. Magĩkĩmoraga na hiũ cia njora hau ũkururĩre. Nao acio maranganagĩra o na anene a mbũtũ cia ita makĩmaikia nja, magĩcoka magĩtonya kũndũ kũrĩa kwairigĩtwo kwa nyũmba ĩyo ya Baali thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. 26 nacio itugĩ iria ciahandĩtwo cia kũhoerwo Baali, o icio ciarĩ nyũmba thĩinĩ, magĩciruta na nja magĩcicina. Itugĩ ciothe cia kwambararĩria Baali magĩciruta na nja magĩcicina. Hau nĩho twakinyirie mũthenya wa Sunday. Na ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ tũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu rĩa kunanga, rĩa gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kunanga itugĩ ciothe cia hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kunanga mĩrango yothe ya hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kũharagania nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano. Tũhetwo hinya na ũthamaki wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Kũrĩa guothe kwairigĩtwo nyũmba ĩyo thĩinĩ ya Baali, magĩkũmomora, magĩgũtharia. Jehu akĩũraga andũ aingĩ mũno arĩa mainamagĩrĩra Baali makamĩhoya. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua nĩ a Ngai nĩgetha mahote kũwin maũndũ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua tũrĩ a kanitha nĩgetha tũhote kũrĩa na kũnyua. Aingĩ nĩ gwĩtua tũretua tũrĩ ahonoki nĩgetha tũikarĩre itĩ-inĩ iria tũikarĩire. No Jehu acokanĩrĩirie andũ a Baali, ahoi a Baali, ena ũhinga, ena wara, ena ũũgĩ, agĩtuĩka mũhinga kũrĩ o tondũ nao nĩ hinga, na angĩagire gũtuĩka mũhinga kũrĩ o, onao matingĩataũkirwo na nĩ mangĩataũkirwo na matingĩathire kũrĩa Jehu etanaga. Na tondũ Jehu endaga kũtheria kĩgongona gĩothe kĩa Ahabu, endaga kũnina, na nĩ amerite, Jehu nĩ oigĩte, Bwana asifiwe sana, nĩ erĩte Joram, nĩ erĩte mũndũ wetagwo Joram. Joram akĩmũria gwĩ thayũ, Jehu akĩmũria ndĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ. Ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake nĩ ngũnina. Ũrogi nĩ ahoi aya mĩhianano. Nĩ ehĩtĩte aitĩrĩrio maguta nĩgetha athamakĩre Isiraeli. Ehĩtĩire mĩhianano na akĩhĩtĩra ũmaraya na akĩhĩtĩra roho wa ũru wa gũtunyanaga mĩgũnda ya Naboth. Akĩra Joramu nake akĩhaica ngari ya ita akĩerekera Jerusalemu. Mũthamaki ũgwĩtwo King Ahab aikarĩte nyũmba yake ya igũrũ mena mũka Jezebel akĩhaka gĩthongo maitho. Maiguire mũikũrũkĩre wa ngari ũrĩa ũikũrũkĩtwo. Nĩ rũgano nyendete mũno rwa Jehu, nĩ ndĩrũthomaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ona matiatirire makĩũria ngari icio ciathiĩ kũ. Moigire mũtwarithĩrie ũcio wa ngari nĩ wa Jehu. Noka gũtũnina. Bwana asifiwe sana. Na atũmĩtwo nĩ Jehova, atũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha arute wĩra mwega wa kũgocithia Ngai. Nĩkĩ atũnganithia andũ aya? Tondũ warĩ mwĩhĩtwa, tondũ warĩ mũgambo oigĩte nĩngũnina nyũmba ya nyũkwa, nĩngũnina ũmaraya wa nyũkwa, nĩngũnina ũhoi wothe wa mĩhianano. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ, onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Hau nĩho anga twakinyĩtie. Matharirie nyũmba ya Baali makĩmĩtua kĩoro. Ugai ameni. Ngai nĩ atũhe hinya na ũhoti tũtharie itugĩ cia hoi mĩhianano, tũmomore nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano tũcitue cioro. Na twacitua cioro tũtigũthiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩgĩtuo kĩoro nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ arotũteithia. Harĩ mũndũ wanyandĩkĩire message akĩnjĩra nyuma Njatha-inĩ, Na nĩ ndaigua ruo mũno na ndamaka mũno nĩ ibuku rĩu na ndaigua ũrĩa nyũmba icio cia hoi mĩhianano ciatuirwo kĩoro. Aitia thakame, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Ahoi mĩhianano, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Oragani na atunyani, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko maroiga, kana yaku ĩroiga atĩa? We wĩ woro-inĩ ta nyandĩkĩra yaku ũnjĩre ĩroiga atĩ ndĩgakorwo nĩ ya bishofu ĩroiga kĩoro na ndĩraria ũhoro wa kĩoro. Tũreheire ũhoro wa kĩoro rũcinĩ ũyũ nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ onakĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ, onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. We have power and authority. Nĩ tũrĩ na hinya ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tũrĩ na ũhoti ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ithuĩ tũtaretaũkwo na tũtaremenya. Nĩ ithuĩ tũreyenda mũno. Nĩ ithuĩ tũgũtarĩte. No nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano twĩna hinya wa gũcitua cioro. Twĩna hinya wa gũcitua kĩoro. Na nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga nĩ kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria yatuirwo Yuraino. Twĩna hinya na wathani. No wathani ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa cioho cia guoya, nĩ tondũ wa cioho cia mwĩtĩo, nĩ tondũ wa cioho cia kwĩyenda. Ngai agakorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na tũmenye no tunange itugĩ ici ciothe cia Baali. Atĩ nyũmba ĩyo yatuirwo kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Onakĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia, makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na hata ya Kiswahili inasema hivyo. Cho nigetha ũkĩnyite ndũgakĩae gũkiuga nĩ Bishop Gĩthiri nake rĩmwe nĩ atũrigithagia. Amen. Nĩ kiugo kĩa Ngai ti niĩ, nĩ mũgambo wa Ngai na wone hinya ũrĩa wĩnaguo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya Baali kũu Isiraeli. Ndiakĩririe hau, no tareke ngĩrie ndagĩka-inĩ ĩno karaini ga 29. No rĩrĩ, ha ũhoro wa gũtigana na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie na agĩtũma Aisiraeli o nao mehie nĩ ũndũ wamo rĩ, Jehu ndatiganire namo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndatiganire na mĩhianano ya njaũ ya thahabu ĩrĩa yahandĩtwo Betheli ona Dani. Nake Jehova agĩkĩra Jehu atĩrĩ, tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gwĩka maũndũ marĩa nyonete me kĩhooto, ũgeka nyũmba ya Ahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa matariĩ-rĩ, ariũ aku a nginya rũciaro rwa kana nĩ magaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Haha nĩ tũrabatara gũthoma ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ ago na aragũri, mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ aici, tũciarĩtwo nĩ atunyani. No rĩrĩ, we ona ũciarĩtwo nĩ mũhoi wa mĩhianano rĩ, tondũ nĩ ũrutaga ũira ũkoiga mamu wanyu arĩ mũhoi wa mĩhianano rĩ, cũcũ wanyu arĩ mũganga rĩ, guka wanyu arĩ mũndũ wa ngai cia Baali rĩ, we nĩ wahonokire. Rũciaro rwaku nĩ rũkũrathimwo na gũtikũringana na kĩhumo gĩaku, gũtikũringana. Jehu arathimĩirwo ciana ona mbararĩtie ngai cia Baali, akĩrwo rĩu rĩ, ciana ciaku igũtũra ciathanaga, tondũ maũndũ marĩa Jehu weka rĩ, ona ũtarĩ mwega rĩ, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, weka maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka, nĩ wahingithia ũrathi ũrĩa ndendaga ũhinge wa kũninithia nyũmba ya Ahabu. Onakorwo mĩhianano ya Jeroboamu wa Nebati ndwahotire kũmĩnina rĩ, ũrathi wa Ahab ũrĩa warĩtio na kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ wahingirie. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũgĩ na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ arenda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩna hinya wa kunanga itugi cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa gũtharia imamo cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa kũmomora mĩako yothe ya ndaimono. Twĩna hinya. Twĩna hinya wa kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tau niĩ nĩ kũrĩ andũ manyonaga ũguo rĩngĩ mageciria, ĩ gaka gathuri gakagwa rĩ, ndingĩgwa itarutĩte wĩra wa kũng'aũrania mĩhianano. Ndiĩthira itarutĩte wĩra wa gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩ anyararĩte mĩhianano. Ngai nĩ athũire ahoi mĩhianano, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai andeithie na ahotithie kugĩrĩria na kwananga wĩra wothe wa ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Ngai ũyũ e gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Ngai ũyũ e gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũmũhotaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehu ndarathimĩirwo rũciaro rwake nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ekire ũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, akĩrathimĩrwo njiarwa. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtuĩria ũhoro wa mũthamaki ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati, nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno mahithe thĩinĩ wa mũthamaki ũyũ. Nĩ ũrona mawaganu maingĩ mũno me thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo King Ahab na Jezebel. No nĩ ũrona mũgambo wa Elijah ũkĩgwa. Na mũgambo wa Elijah wagwa, woirwo ũgĩkũrĩra moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Jahu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ndiũĩ kana we wĩ thĩinĩ wa roho, ngorwo rĩngĩ niĩ nĩ niĩ itarĩ thĩinĩ wa roho. Ndiũĩ kana hihi nĩ gũkũ entertain ndĩrakũ entertain, ũkorwo we nĩwe mũhunjia mimi sijui, lakini twĩna hinya na wathani. Ona itoĩ mũno rĩ, nĩ tũgũtharia mĩako ya ndaimono. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai rĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ rĩ, ona itakinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo handĩte kĩgongona rĩ, Ngai ũndeithie na ũndongorie. Mĩhianano nĩ ngũmiugĩrĩria ũrĩa ũkũhotithia. Na kĩgongona kĩhandagwo nĩ mũndũ, Ngai agagĩkĩra hinya. Gĩkĩ ũguo handĩte kĩgongona niĩ njũĩ nĩ niĩ handĩte, Ngai agakiuma thutha. Nĩ mũndũ ũtuaga matua ma kũrutĩra Ngai wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩhanda ngakĩhokera Ngai ũrĩa we, ngakĩnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa we. Niĩ ndarũthĩrĩrio ngagwo ho, hinya na ũtorania wa Ngai ũkonekana ho. Ũũgĩ na ũguũrio wa Ngai ũkonekana ho. Bwana asifiwe sana. Ihiga nĩ Jesu Kristo. Erire Petero, Simeoni, mũrũ wa Jona, James, othe tondũ marĩ arutwo a maũndũ me thĩinĩ mũno a Jesu Kristo, akĩra Petero, nĩ harĩ we ngaka kanitha. Nĩ harĩ we ngaka kanitha. Ũguo kanitha nĩ wakagwo igũrũ rĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya ona itugĩ cia kwa ngoma itikaũinainia. Amen. Ona itugĩ cia kwa ngoma itikaũinainia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai angĩkorwo nĩ ũnjĩhokeire gwaka kĩgongona gĩa Theophilus, reke gĩtikanainamĩrĩre mĩhianano, reke ndikanatũgĩrie mĩhianano, na ndikanagĩe na thitoo ya kũiga nguo cia hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 na twambĩrĩria thĩinĩ wa kamũraini ga 15. No rĩrĩ, Ngai angĩtwĩtĩkĩria, Ngai angĩtwĩhokera, ũhoro ũcio ũthirĩre hau nĩ tũkũiganĩra. No angĩenda ũthiĩ na mbere nĩ wĩra wake, nĩ kiugo gĩake, niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩ gwathwo njathagwo, na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnjathaga, nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia na mũcukani. Ndahitha andũ aya guoko-inĩ gwaku, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamanengera na harĩ we Ngai, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Tũhe ũtaũku wa ũhandi wa kĩgongona, tũhe ũmenyo wa gũtharia mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ aya, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndahoera icunjĩ ciao, mĩhothi yao, tithe yao, sacrifice ciao ci guoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũmathaga marute mũrĩithi mwega, nĩwe ũmathaga rĩrĩa megũtap anointing, nĩwe ũmathaga rĩrĩa mekũhanda, nĩwe ũmathaga rĩrĩa mekũgocithia wĩra waku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.